Ni monania ma biashara maria maratabanitwo ruvonge rwa vuri biashara bururiri na ngwataniro na thirikari ya kaunti ya Embu netanya tugacoga muherani undu wa gutukana kwa riboti iyo. Riboti iria turenda gukurehera ni riboti egie mutino uhanikire kiroko kia umothe kuria mwena wa Kirinyaga. Tumurike riboti iyo na iria korirwe gicungiriria gikuo kia mundu umwe. Kiroko kia umothe barabara-ini ya Kagio guthie Barico thitĩnji-inĩ ya Tokyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga niho mutino uyu uhanikire ugikuruhania bathi igĩrĩ cia mathukuru ma andũ kĩũmbe iria ciuma mĩhang'o-inĩ ya kuoya arutwo na kumatwara mathukuru-inĩ mao. Kuringana na aria meyoneire mutino uyu ukihanika, ndereba wa bathi imwe niwe uteire mwerekera na kuguthana na bathi iria ingi kiongo gwa kiongo. Ngari ihurite honi tuigwa yahura honi ta ndagika igiri twacoka tuigwa kwagamba kindu orimo pugu tuigwa twamenye already ni ngari yahurana koguo twatengera tukorire ngari ni igiri ciahurana ya Kutus municipality na Tiri unity no ndio tuhotire kwa aciari iria ciuma ngari-ini. Hindi ya mutino uyu murutani umwe ni akuire na arutwo 8 hamwe na murugamiri umwe gutigwo na nguraro njuru na riu mararigitirwo mathibitari-ini matiganite. Ciana ni ciakorwo cioyo ni ngari iria cia andu wega cia matengeria thibitari no thiini kwina andu eri makuamite na umwe aroneka ni muku. Ni ngari cia cukuru igiri ciahurana na riu nito turageria guteithiriria manusura tondu hena umengiciria ahana ucikatuko. Maabitha borithi kuma Thagana na Barico nimekinyire na ihenya kuhonokia arutwo aria megukwamite guku matereba ngari cia mathukuru makioria gukorwo na ubaciriri barabara-ini. Tumio ria gukwamite na turacokeria Ngai ngatho muno ni undu timu ni kukogoro timu ekio te aretwarana maguru make wega cerecere ithuĩ haha no kugoca turagoca Ngai ona korwo mwene aroneka ni muthuri mutumia at least ni twageria kumuhonokia na ni ahonokio ni atwaro thibitari. Mwiri wa mutigaire ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri ya Kiruguya oriri bathi ciciere itwaritwo ceceni-ini ya borithi ya Thagana niguo guthurimwo makiria. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga gitagwo Wainaina wa Kierie. Na tugithie na mbere aikari a Kajiado ya gatagati ni marakaira thirikari ya kaunti no ikorwo kimathondekera barabara na iria cithukangitio ni muiyuro wa mai uria ucungiriirio ni mbura nene iria irathie na mbere na kura mwena ucio. Aikari aya kana maugite ati makoretwo mbura ino ikoretwo igithararia mihang'o yao ya oro muthenya kuona ona namba nene ya arutwo matikoretwo magithie thukuru-ini magitigira guthererio ni mai. Icagi nyingĩ cia Kajiado ya gatagati ikurirwo maitho ni ugwati wa mbura ya muniko, imwe ciacio igĩtigwo itarĩ na barabara. Utuku wa ira ndarasha ya Momũ ĩrĩa inyitithanagia icagi cia Torosei, Longoso na tauni ya Ilbisil ni iratheririo ũndũ ũyũ ũkĩiga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ kuona mbura no irathiĩ na mbere gũthandana. Mĩhang'o ya ũkui no ĩhutĩtio amu barabara itiragerekana wa arutwo magĩcũngĩrio gũikara mũciĩ amu mĩthiĩre nĩ mĩritũ. Tumeona watoto hawaendi juu ya hiyo mchezo, hiyo katika imekatika. Na hata nimeona walimu wengi wale wanalala busy, wamelala pande ile hawajapata nafasi ya kwenda kuangalia watoto wao. Na hata na biashara mingi zimeharibika. Ahũri biashara harĩa ingĩ ao mamathaga taũni-inĩ ya Ilbisil matigĩtwo matarĩ na wĩki kuona barabara cia kũrehe ona gũtwara motungata kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ. Tumekatizwa 20 wale wakukuja kupanda ile, hata kesho tutapeleka watoto wapi subzonal, hakuna barabara. Kwa hivyo tunaomba leaders from MP, governor, MCS, any other person watutengenezee hii river. Ũgwati ta ũyũ nĩ ũkũrire aikari a Kajiado West maitho, aikari rĩu makĩũrio mathamĩre icigo iria irĩ igũrũ. Kile yetu tunasema kwamba kama ingewezekana serikali ya kuja tusaidie tutengenezee barabara. Sasa hii barabara imekatika, wananchi ndio walikuwa wanajitoa kujitengeneza, kwa hivyo ni mzuri. Ko icigo-inĩ ici ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ mĩthiru. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndũng'ũ.
No tuthiete na mbere wega mitino miingi neri ekoretwe kihanika mwena wa Naivasha icungagiririo ni uria barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru yakitwo ane hamwe na utwarithia wa ngari utari na kihariro. Uyu ni uge wa ngwataniro ya huthiri a barabara guku bururi-ini MK na iria yugite ona mitoro ino iria ikiritwo barabara-ini ino ya kunyihanyihia thibidi ni ikoretwo igicangira hanene thini wa mitino ino irahanika. Kimani wa Ngonjiri ari na riboti ino makiria. Barabara nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru ikoretwo ikigwetwo ari imwe ya iria cikoretwo na mitino maingi guku bururi-ini na ihinda-ini ria mweri umwe muthiru andu matanyihire 30 ni makuite kumana na mitino barabara-ini ino. Na riu uria barabara ino ikoragwo yakitwo hamwe na utwarithia wa ngari hatari na kihariro ni mamwe ma maundu maria marerikana ni maracungiriria mitino barabara-ini ino. You know, our roads are still two-way traffic. And in case something happens, we have a head-on collision, unlike a dual carriageway. So one is road design. And again, where these vehicles, when they get out of the road, they are landing, we have no, what you call the guardrails to help the vehicles from veering off into canyons. Kiumia githiru andu 18 ni hamwe na arutwo a University ya Pwani ni makuire kurumirira mutino uria wakuruhanirie bathi iria makuite mwena wa Naivasha na kuringana na kiama kia huthiri ya barabara mitino ikoretwo ikiongerereka mwena uyu wa Naivasha. Something has to be done urgently because what we are having incidents of accidents reported at the Naivasha hospital at a rate of 10 casualties every day and 20 in a single day. So you can see how the accidents are happening. The frequency is so high. The situation is very needy because it's very, very traumatizing when a little child witnesses an accident and maybe he or she loses a friend or a relative. Kuria kugwetetwo ari ugwati munene ni matura ma Karai, Kinungi, Kayole na Marura na kiama giki ni kiambiriirie kambeni ya guthomithia huthiri ya barabara wigie njira cia gwithema na mitino na magukorwo makirongoreria ona mathukuru. We plead with them to do dual that section so that we can have a service road to separate the highway from the highway, leave the highway for the express traffic, while we have a service lane for the local traffic. That will help remove the bumps because you see the bumps are also causing accidents. 2 Sundays ago we were at PCA Naivasha town. We are doing it at RSS stations, that is Safari Center or famous known as Naivas Kayole, at Deramea, at Buffalo Mall, and at any other area we can be able to get the message home. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngonjiri. Gikundi kia athomi ethĩ kuma gĩtarũ kia Mount Kenya nĩ kiugĩte ona kĩo no kĩende gũkuruhanio mĩario-inĩ na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria gatagatĩ ka mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro, makiuga onao ta mbeũ njĩthĩ marĩ ona mathĩna makoretwo makĩgerera. Gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Wycliffe Kamanda nĩ gĩtũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ ũndũ wa kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na handũ-inĩ hake kũgĩa na mĩario ya wĩiguano. Mamwe ma mendekithia marĩa gikundi giki kirenda makorwo makimurikwo ni kwambatira kwa ngarama ya muturire. Wanjikũ nĩ abataire guthikiririo na iria maandamano mararugamire turakenire ithuĩ tutagĩkũyũ ni undu tondu biashara nyingi ni ithuĩ tutaga gũkũ Nairobi na idia maandamano marathirire andu ni macokire mawira ku make sure ati Wanjikũ na mawoni make maria mathurire atongoria ao ni marorwo tondu atongoria ni mathuragwo makinya kuria bunge makariganirwo ni Wanjikũ uria wa mathurire. Twina ngatho muno kuri president witu wa bururi witu wa Kenya na mutongoria wa mũng'ethanĩro niguo marakinyire handu maragwagwa. Riu twita gikundi giki ni tukinyite handu tukona ni wega gikaro kiria giguthi guikarwo gitongoretio ni mundu gwitwo Mathakaru na rangi me gukorwo gikundi-ini kiu no twende muno uhoro wa githomo muno ororwo tondu wira uria wi wa mani turonire muthenya ta wa ira gukinyite handu kuria Ruiru
kugite nginya andu megute mioyo yao magitengerera kindu gitagwo basari ni tukuria thirikari muno na gitio gikundi-ini kiu magie na ihinda ria kurora maundu ma githomo. Uhoro wa one man one shilling one vote ndukeherio thiini wa metha iyo na nĩngwenda mũno gũcihi thirikari ĩno ya William Samoei Ruto maririkane mũno andũ a biacara nĩ twĩrĩga kũnyitana andũ othe marutaga biacara harĩa Nyamakĩma tũgĩthiĩ tũgĩtwarĩra petition the current deputy president agĩtũhe thikũ 21 no nginya ũmũthĩ gũtirĩ deputy president ekĩte. Tuthie na mbere. Minister wa Iganda na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ ahithũrĩtie atĩ thirikari nĩ ĩrecũrania kweheria mũkana na ũrĩa warũgamĩtie wendia wa makandamia matarĩ makonyore ona ningĩ kweheria igoti rĩa njũa kuona igoti rĩrĩ nĩ rĩhatĩrĩirie arĩmi na gĩkĩro kĩnene nĩguo gũkinyanĩria mendekithia maya. Kuria augĩte atĩ nĩ agũtwara watho mbunge-inĩ na kũrĩa ũrĩtie ambunge maũnyite mbaru na maũhĩtũkie. Ni monania ma biashara maria maratabanitwo ri ruvonge rwa vuri biashara bururi na ngwataniro na thirikari ya kaunti ya Embu netanya ya kumagwatanithia na miekere ingiteithia biashara cia gukura. Mikariri gitwa kiama kia Chamber of Commerce bururi Richard Ngatia kiritana kwi thirikari nene na iria cia kaunti kuthondeka rĩera rĩega rĩa gukuria na kuruta biashara ta kunyivia goti kwi biashara na niguo guiteithia kutherema ndari na njoa bururi. As I happen to be the chairman of the Great Lakes region, 12 countries of ICGLR, I have seen competition, and we must be very deliberate, Your Excellency. Support us on regulatory frameworks, policies that will support the business environment, policies that will support the tax regime, not to be harsh to these business people here. Gũkwakĩranagira kumbĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia biashara na ũrĩmi, gavana Mbarire orota itemi rĩa thirikari nene vaikuceria thoko cia kĩmabũrũri cia indo iria kũrirwa na gũthondekerwa makaunti-rĩ nĩ wabatane tondũ ũnene wa thoko icio nĩ gũteithia avũri biashara kũgĩa mbeca mbega cia gwĩkũrithia mũtũrĩre. But our biggest challenge is market for our produce. Our biggest challenge is we get very little out of our hard work. My request to you, Waziri, help us get market for our produce. Help us get market for our coffee, for our tea, for our milk, and we are ready to add value if we work jointly with you. We are ready to add value to our produce. Kogukorwo ka thirikari ingivota go come up na vandu itutumire kundu kwina industrial parks ino standard ciena thitima iria irendeka na laboratory iria irendeka such that mundu wathondeka kindu giake no atubatae kuthie vandu ava common tugatestirwa kindu kiu for a fee at least which is affordable. Okavinda leka Minister Moses Kuria thithuria thirikari nene na iria cia kaunti kuigithia mwigana wa milioni 500 kuthondeka iganda iria gutumika kuongerera uguri indo itiganite cia migunda gukwakiranagira na gutavania ndereti mbunge ria kunyithia goti kwi njũa niguo gukiriria iganda cia ngora cia nguo guku bururi-ri. I am sending to Parliament a proposal to remove that duty so that the people also of white skin can also benefit from that. Two, until I build the industrial park and until I provide a vibrant, competitive market for macadamia, I am sending to Parliament a proposal to remove this ban on export of raw macadamia. So that maneno ya 15 shillings or 20 shillings is why should I, if I have no alternative, why should I stop someone from China from buying the macadamia? Bandori va Kameme TV ni tauni ya Embu ni Beta Dennis Fundi. No tuthiĩte na mbere wega. Andũ 6,000 nĩ makuaga oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kumana na ũhũthĩri wa mbakĩ, na riboti ĩno nĩ ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩkĩonania atĩ gĩcunjĩ gĩa 13 harĩ igana kĩa Akenya gatagatĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18 na mĩaka 69 nĩo magũmĩirwo nĩ ũhũthĩri wa mbakĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na gĩkundi kĩa mawakiri rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na arigitani a ciana, ũhũthĩri wa mbakĩ nĩ ũcũngĩrĩirie mĩrimũ mĩingĩ ya kansa ya mahũri, kansa ya kĩni oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ya gũkua ciĩga imwe cia mwĩrĩ. Your nicotine addiction levels tapered down over time. You need to be seen by a doctor so that you can be told you are burning this number of cigarettes,
you are using this number of nicotine, you are addicted to this amount of nicotine, and then you are put on nicotine replacement therapies on your journey to be smoke-free. So the nicotine levels are tapered down step by step. You are reviewed after 2 weeks, everything is on board, the dose is lowered, and over time you find you are not physically addicted to nicotine. Number 2, psychological dependence should be handled. And for us to handle psychological dependence, we need behavioral therapies that can be provided by our psychiatrists and our psychologists. Sweden has 44% fewer tobacco-related deaths, a cancer rate that is 41% lower, and 38% fewer deaths attributable to any cancer. Last month, global experts in tobacco harm reduction published a report showing that every other country in the European Union followed Sweden's example in its approach to tobacco harm reduction. Up to 3.5 million early deaths in Europe would be prevented in just 1 decade. Monanio ma wonjoria kaunti-inĩ ya Embu maraingira thikũ ya kerĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩa minista wa Society Simon Chelugui atanyĩtwo kũnyitanĩra na ahũri a biacara ikĩro citiganĩte na arĩa maranyita itemi thĩinĩ wa monanio maya. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Dennis Fudie gũkorwo agĩtũtarĩria, Chelugui atanyĩtwo gũkorwo agĩtarĩria mĩbango ya ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩharĩirie harĩ kũnyitĩrĩra ahũri a biacara. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Fudie angĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka, tũmenyithie nĩ marĩkũ tũratanya kuma kule Chelugui. Kabisa Britam Insurance vile unataka kuishua bidhaa yako, unataka kuishua mali zako. Fudi angĩkorwo nĩ ũranjigua, nĩ mathenya wa kerĩ wa monania mama biashara na muthenya wa muthi monania mama maravingirwo kana mararũgamĩrĩrwo nĩ minister wa Society na biashara nini nĩke Simon Chelugui ratanya gwikinya kavinda gatebarasa kuma kwambĩrĩria mavinda rĩ mama na mbuge monania mama maratwikire makwambĩrĩria muthenya wa igoro na mundu ũrĩa aratwikirwo kumavingũra nĩ minister wa maũndũ megiĩ biashara wigithia na iganda nĩke Moses Kuria, na akivingũra aratwikire kũrĩanĩra maũndũ megano na kwĩ vori biashara na maũndũ ũmwe na arĩmi akaunti ya Embu. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ugĩte nĩ agũkora kĩũria na ihenya nene mũno nĩ kũthengutia watho ũrĩa wakathĩkirwe mĩaka mĩhĩtũkĩte ya kũrigĩrĩria wendia wa makandamia na makoro ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ mabũrũri ma nanja. Kiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũhinyĩrĩrĩtie arĩmi a makandamia na njĩra nene, ĩkĩririkana kavinda gaka kilo ĩmwe ya makandamia ĩragũra ciringi 20, na mbere ya watho ũcio kilo ĩmwe ya makandamia yagũragwo gatagatĩ ka ciringi 100 na ciringi 200. Makĩria na ũguo akorwo akiuga meta thirikari nĩ makororia nginya kũthengutia goti ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ wa wendia wa njũa nĩguo kũteithia arĩmi arĩa marendia njũa mabũrũri ma nanja gũkorwo mena rĩera rĩega rĩa kũrutithia biacara ciao. Na makĩria maguo auga meta thirikari makorwo makĩruta milioni 250 na ngwatanĩro na thirikari ya kaunti ya Embu na kaunti iria ciĩngĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kũrĩ kwagĩa vandũ va gũthondeka iganda cia kuongerera ũgũri indo iria mathĩinĩ wa biacara kana thĩinĩ wa indo cia biacara na ũndũ ũmwe na indo cia mĩgũnda. Na kavinda gaka no kũmbĩtĩkĩre ngũrengeranĩria na andũ arĩa mekinyĩtie vandũ ava nĩguo kũvirithia na mbere biacara kana kwendia biacara cia kĩririkano kwa monania mama marateithia biacara nini na kũgwatanĩria na mĩaka ĩrĩa ĩngĩbatĩre gũkũria biacara ciao. Tomberete na marĩtwa makũrorĩtie kamera ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kaĩrĩ na mũthenya wegoro Moses Kuria no erego kuna atuĩka kwĩranĩra maũndũ megano na kwĩ arĩmi na andũ mũna vũri biacara. Mĩario yake ũramĩocirie na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda kuona magĩkwa nĩ thirikari nene na kaunti nĩguo kũthondeka rĩera rĩa biacara. Tomberete na marĩtwa maku. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Karo wa Mbui na ndutagira wĩra wa biacara gũkũ mwena wa Embu County, na biacara yakwa ĩtagwo Kenstar Electricals and Hardware Limited. Twendagia indo cia hardware na electricals na nginya turutaga biacara ingĩ cia mwena wa Airbnbs, turutaga wĩra wa construction, turutaga wĩra wa nginya garage and construction businesses. Na rĩu mheshimiwa Kuria nĩ arokire na nĩ tũrakena mũno nĩ mĩario ĩrĩa mĩega aratwĩrĩire tũrĩ andũ ta biacara, tondũ nĩ maũndũ mega mũno aratwĩrĩire na nĩ tũrehoka atĩ nĩ egũtũhingĩria maũndũ macio mega. Richa nĩ gatia mũthenya wa goro ũragũtũgira wa kuga thirikari cia kaunti inuke marithi magoti, ũndũ ũcio ũrawamũkĩra atĩa? Nĩ gĩkeno kĩnene mũno harĩ andũ a biacara
na niturehoka ati undu ucio aratwiriire ri ni kuhota guteithia biashara-ini citu cia guku mwena wa Embu County na tuguteithika muno. Wega muno ngorangeranĩria na mũikari wengi ũrĩa wĩkinyĩtie gũkũ nĩguo kwendia biashara yake na rĩngĩ ngorangĩmenya twambĩrĩte na marĩtwa maku ũmũthĩ Chelagui ũrĩa nĩ minister wa maũndũ megiĩ cooperative kana thothaiti nĩ wĩkinyĩtie gũkũ ũreciria kana maũndũ marĩkũ weterete kwĩgua kĩarĩrĩria ũmũthĩ? Kwa majina naitwa Bretta John. Mimi ni mkaaji wa hapa Embu. I work for Royal Mini Inn. Leo tunangojea CS watuambie CS wa trade jana kuongelelea about tourism. Sasa leo tunataka kusikia akituambia where are we headed? Because now kama Embu tunataka kuifanya the destination na tunataka kusikia wako na mipango gani, because as Australians we also want to know where we are headed. Yes. Na labda kwa siku ya jana na leo labda maonyesho kwa namna gani na labda watu wamejifikisha namna gani? Watu wamejifikisha vizuri, like tunafurahia sana because we've seen so many people and networking also imekuwa so good, like tumeget to meet people and also yani we are happy to see even people are coming from all over. Okay. We have people from Isiolo, Nairobi and everything. Na hii ndio furaha yetu tukiona at least we are getting some people from outside wakuja wa market hii county yetu. Nĩ wega mũno ũcio nĩ mũikari wa Embu na ngerekereria nĩ wega nguonia maũndũ marĩa mareko gũkũ. Ũyũ nĩ mwendia wa burana ekinyĩti gũkũ nĩguo kuonania kana nĩ akũgĩa mweke wa kuona kana kuandara biashara yake. Mwena ũcio vuvu nĩ mũrĩmi ũrendia mĩmera yake na makĩria moguo mwena ũrĩa wĩngĩ kwĩna andũ marendia indo cia ndũire na andũ nĩ engĩ kwĩna mvonge cia thirikari cia ũrĩmi irathomithia arĩmi maũndũ matiganĩte na ũndũ ũmwe na mvonge cia ndawa tondũ maũndũ mama mothe maũkĩte nĩguo gũteithia mũrĩmi na mũvũri biashara mũnini wa kaunti ya Embu. Na kuguo nĩ twĩkarava nĩ tũmamage manginya rĩrĩa minister Chelagui agatũgĩkinya gũkũ kaunti ya Embu na nĩguo twĩgue nĩ maũndũ marĩkũ akorwo akĩranĩra andũ aya mekinyĩtie mwena ũyũ kuma gũkũ University ya Embu kũrĩa monania mama marathia na mbere na acokia maroko we gĩcimu. Thegio Fudi kuma ku kaunti-inĩ ya Embu nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru na kũrĩa gavana wa Naikuru Susan Kĩhĩka nĩ aranĩire kũnyitanĩra na famĩlĩ ya Jeff Mwathi na nĩguo gwetha kĩhoto kĩa Jeff. Kĩhĩka arĩtio mbere ya kana arĩtio kwa rita rĩa mbere na nĩ thutha wa mũingĩ gũkorwo ũgĩkaĩra thirikari gũteithĩrĩria famĩlĩ ĩno gwetha kĩhoto kĩa mwana wao. Ningĩ Susan Kĩhĩka nĩ arutĩte mũkana kũrĩ maabitha othe a kaunti na arĩa marakuruhanio na gũkungia wara harĩ ũheani wa mbeca cia basarĩ. Abitha ũmwe wa wadi ya Njoro akĩrũgamio wĩra na nĩ thutha wake gũkuruhanio aungumania wa ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ. Kĩhĩka arutĩte mũkana ũyũ hingo ya ũheani wa basarĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro. Nilisikia kwa huzuni sana maneno ya kijana wetu mmoja wa hapa kaunti ya Nakuru kutoka Likia, ward ya Mount Narok, Njoro sub county, Mwathi, maneno ilipofanyika. And it is very sad, ni huzuni mingi sana. Na mimi kama governor wa hiyo family nasema we must have justice for Mwathi. Mtoto wa mtu hawezi wawa hivyo alafu it goes as business as usual. Mwana tinyau kanatea. Kwa hivyo hata mimi nasimama na hiyo familia na nataka nishikilie where I can to make sure tumepata justice kwa hiyo mtoto. Na mwenye walimfanyia vitu mbaya kama wako after the investigation, they must face justice. Riboti yo mũrero wa Kameme TV nĩyo ĩgũtũithĩranĩria Mohoro Gitau. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra mangĩ maingĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa marũmĩrĩire. No kwa ndagĩka ĩno ũgĩe na mĩarahũko mĩega. Nĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo, tũgũteithanagia na mwarĩ wa Wamũca. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. We partner with people through the values we share, the people who inspire us, and the lives we continue to touch. Because when we unite, there's nothing we can't do.